Thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 nĩ kwa arwaru acio makoretwo magikinyia na thutha wa gũthũrimwo 40 ao magakorwo na mũrimũ ũyũ wa kũharwo gatema. Mũgarũ na riboti iria ikoretwo igĩtheremio ciĩgiĩ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũrimũ ũyũ, no mũrwaru ũmwe tu wĩkĩrĩtwo mũkonde gũkorwo akuĩte. Ndagĩtarĩ mũnene wa thibitarĩ ĩno Patrick Nyaga akiuga arakinyirio thibitarĩ-inĩ arĩ mũcerere. Cholera is fecal or transmitted from the stool, contaminating food or water, then to your mouth, to your body, and then to a disease. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku mũtuthũko o ta ũyũ nĩ wagũmĩire ikarĩ itũra rĩa Gatanga kũrĩa andũ erĩ makuire na wangĩ 14 kũrigitwo ndariri ciaguo thibitarĩ-inĩ o ĩno ya Thika. Henry Wang'ombe ũrĩa nĩ ũmwe wa arwaru arĩa monanĩtie ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ aratarĩria ũrĩa ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kiumia kĩhĩtũku thutha wa kũrĩa irio mũkawa-inĩ ũmwe agĩkũwa haha nĩho thĩna wake wambĩrĩirie. After kukula githeri kulikuwa date 16. Alafu nikaanza kutapika, nikaanza kuhara, nikaanza kuhara maji. Mwishowe nikasikia usiku, kulikuwa usiku wa date 20 saa 8. Nikasikia sina nguvu, karibu nianguke chini. Kũringana na ndagĩtarĩ Nyaga nĩ marageria ũrĩa mangĩhota nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema makĩria, akiuga gũkinyĩria rĩu nĩ mahotete kũng'ethanĩra naguo. We have only one patient in the hospital who has also recovered and is on his way home. He's just clearing the issues of bills and accounts and aenda nyumbani. Kũrũmĩrĩra mũtuthũko ũyũ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ rũrũgamĩtie wendia wa irio icagi-inĩ kũrĩa mũrimũ ũyũ ũtuthũkĩte. Mũrimũ wa kũharwo gatema umanaga na gĩko, na koguo nĩ wega hĩndĩ ĩno mbura ĩrathiĩ na mbere kuura icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, andũ matigĩrĩre nĩ mahũthĩra maĩ matheru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.